Kiambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa arĩmi na endia MAKANDAMIA NUTAK kũgerera ũtongoria wa kĩama kĩu nĩ atangathĩire arĩmi kũgũa kwa thogora wa makandamia thutha wa mabũrũri marĩa magũraga makandamia kuma bũrũri-inĩ wa Kenya kwa ũingĩ ta Amerika kũgũmĩrwo nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre na bũrũri wa Ukraine kũgũmĩrwo nĩ mbara. Mathĩna macio magũmĩire mabũrũri maya merĩ nĩ macũngĩrĩirie makandamia kũgũrwo na thogora wa thĩ mũno, amu nĩ mambĩrĩirie kũgũrwo gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 30 harĩ o kilo. Ũndũ ũyũ nĩ wacũngĩrĩirie arĩmi a makandamia gũkua ngoro, amwe makĩaga kwendia, na nĩrĩo kĩama kĩa NUTAK gĩakaire thirikari kũgerera Ministry ya ũrĩmi gĩkĩhoya kweheria gacunjĩ ka watho karĩa kagiragĩrĩria arĩmi kwendia makandamia matarĩ mathondeke, amu agũri kuma bũrũri wa China na Pakistan nĩ mendaga kũgũra makandamia macio. Ngandamia nĩ kũgĩa bei, na heane example no mũthenya wa ũmũthĩ ĩracario nĩ arĩa marenda kũgũra ndĩroneka, tondũ hĩndĩ ĩrĩa minister eheririe kawatho kau arakeheririe rĩrĩa kũrĩ very late, arakeheririe already ngandania ya kĩmera ĩthirĩte mũgũnda na kĩrĩa kĩragũrirwo nĩ arĩa maragũrire, na no nyende aba ĩke mathabu mao mone ni container cigana ciumĩte thĩinĩ nja wa bũrũri ithiĩte ciĩ processed makandamia initial. Mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ, watho ũcio nĩ watigire kũrutithio wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nĩguo agũri a makandamia kuma mabũrũri maya merĩ magũre, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ arĩmi, kuona rĩu makandamia mao nĩ maragũrwo gatagatĩ ka ciringi 80 nginyagia ciringi 100 harĩ o kilo, kĩonereria kĩa atĩ nĩ magĩte na umithio. Kuma watho ũcio wa wa WATHO, makandamia marĩa mothe marakoretwo mena kũrĩa mĩgũnda-rĩ mothe ni maumu njarari cia mũrĩmi. Wanakorwo mbeca ti mbega, lakini mũrĩmi ndarĩ na makandamia mai gwake thito. Koguo nĩ tũrĩgwo tũgĩkena na watho ũcio nĩ ũthiĩ na mbere na no twende ũrutwe kabisa. Ndirango wa Nyorotha, ũrĩa nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa NUTAK na ũmwe wa ene iganda cia gũthondeka makandamia gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ arahoya mbunge cierĩ cia bũrũri gũthondeka mawatho matarahinyĩrĩria arĩmi, rĩu akĩũria watho ũcio wa makandamia gũteanĩrio kaimana. Tũraheirwo waiver ta iganda iria iretĩtie, na unfortunately tũraheirwo waiver ya kuma mweri ũyũ wa 8 nginya January, hĩndĩ ya off season, hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi atangĩteithĩka mũno. No ngĩaria on behalf ya kĩganda, reke njuge nĩ tũhotete kũ wipe up makandamia almost mothe marĩa marĩ thĩinĩ wa store. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo WAIRIMA wa MUTHUI.